Ndurumeni cia tabarĩra ya Wathe ti kuiremwo cierekeire itura-inĩ rĩa Kĩawanugu wa Ngigĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Itura rĩrĩa turacemania na mũndũrũme ũyũ, mũndũrũme ũrĩa ndamũrora wega ngona ena wathe wa mũthemba, ĩndĩ ona ena wathe ena kĩo kĩingĩ kĩrĩa kĩngĩkũrigĩrĩria kuona wathe wake. Makinya manini ngona aingĩra kĩrathi kũrĩa etereirwo nĩ arutwo na kwambia kũmathomithia. My best wish ni ya kwamba one day you people will be wonderful people. Haha ngeciria no mũrutani wa kwandĩkwo o nginya rĩrĩa ngwaranĩria nake na kandarĩria thukuru ũyũ nĩ wake. Ndĩna vision atĩ mĩaka ĩngĩ ĩgũka toguo thirikari ĩna vision 2030 gũkorwo ndĩ ũmwe kwa hinya wa Ngai na gũteithania na arĩa twĩnao thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩreka gũkinyĩra andũ aingĩ mũno magarũrũke na magarũre bũrũri na magarũre thĩ yothe. James Kamau nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ wathe na wathe wake waumanire na kũrwara mũrimũ wa polio arĩ mũnini. Kĩambĩrĩria gakwa gũciarwo njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Rift Valley, Band Forest, kũndũ gwĩtagwo Usalama Farm Nyakenyua. Twaumire kũu mwaka wa 1992 rĩrĩa mbara yaumĩrire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gũgĩtuĩka andũ no nginya macoke kwao nĩguo tuokire Kiambu tuikara tũgũkĩrererwo handũ hetagwo Kahuho mũkawa thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Wathe wakwa nĩ ũrĩa maugaga nĩ polio, na mami na baba nĩ manjĩraga atĩ wathe ũyũ wanyitire rĩrĩa ndarĩ mwaka ũmwe na nuthu. Ndikuga nĩ negligence ya aciari kana nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ ndĩroraga hihi ngakora ndĩna kĩrema kĩrĩa kĩonanagia nĩ ndatwarirwo gũthecwo chanjo. No mũthenya ũmwe my mom nĩ ndaiguire akĩra mũtumia ũngĩ no ũkorwo nĩ chanjo ĩtarutire wĩra, ndawa ĩyo ĩtarutire wĩra. Koguo hihi no ũkorwo hihi no ndikwenda kuga nĩ ndagĩtarĩ tondũ ndiarĩho kana nĩ my mom no ndekorire ndĩna wathe. Koguo maybe they done their part, no ngĩkora hihi hano wathe wakwa ũkoragwo mwena wakwa wothe worĩo, kwambĩrĩria kũgũrũ, gũthiĩ mbaru, gũthiĩ nginya mũtwe. Nĩ ngoragwo ngĩigua nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mwena ũmwe, ona ritho ndingĩhota kũhinga kana ciara cia magũrũ ikahota kwĩinia ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ kwĩinia tondũ nĩ ta nerves cikuĩte. Ona kũhana ũguo, wathe wake ndwamũgirĩrĩirie kũgacĩra gĩthomo-inĩ gĩake kuma thukuru wa mũthingi nginya secondary. Primary nĩ ndanjĩrĩirio, aciari akwa nĩ ndĩramacokeria ngatho tondũ nĩ mandwarire primary ya public. No nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarĩ kĩrathi gĩa thĩ biũ kĩndũ ta standard 2 kana 1 hau ũguo, my mom nĩ erirwo ndingĩhota gũthoma wega, koguo ndwarwo thĩinĩ wa special school. Na ngĩtwarwo thĩinĩ wa special school yarĩ Eldoret. Na rĩrĩa mwarimũ andorire ũguo rĩ, nĩ anjũririe ciũria cigana ona ndĩ kũu kĩrathi. Akĩĩra my mom njokio thĩinĩ wa public school. Na ũguo nĩguo ekire, ngĩcokio thĩinĩ wa public school yetagwo Inooro Primary School, ngĩthiĩ na mbere na high school ngĩjoinio public school yetagwo Senior Chief Koinange High School kuma 1994 nginya 1997. Primary na secondary, especially ngĩanjĩrĩria primary, mwana wĩ wathe ũtoguo mwana nginya ũmũthĩ mũndũ wĩna wathe kaingĩ nĩ aikaraga agĩtigagĩrwo. Primary nĩ ndathiaga kũgeria gũthaka na twana tũrĩa tũngĩ, ũgakoraga twana tũu nĩ tũranjũrĩra tondũ nĩ tũretigĩra hihi tũngĩthaka na kĩagwe au nĩke nĩ tũgũtuĩka blamed. Ona hau primary he kaũndũ kangĩ ndonaga na nĩ ndokire gwĩtaũkwo. Wakoraga mũndũ akinya standard 6 kana 7 ũguo rĩ, nĩ anjĩtie kũmenya ũhoro wa relationship. Wakoraga ona rĩrĩa ndĩraria na tũirĩtu tũrĩa tũngĩ ta arĩa angĩ makĩaria na tũirĩtu tũrĩa tũngĩ, ũkonaga nĩ tũrenda kũnjiga kando. Koguo nĩ challenge ndonire ndĩ primary. Na ndathiĩ secondary it was the same. Ugakoraga mũndũ wĩna wathe nginya kũrĩ arimũ matonya kĩrathi mona wĩna wathe, mageciria ũguo wĩna wathe noguo hakiri ciaku cina wathe. Kuma ciana 81 ndarĩ namba 4 na ndarĩ na 447 marks. Hau nĩguo ndahotire kuona gwĩtwo public school ĩyo ndauga ĩtagwo Senior Chief Koinange. Na ndathiĩ Senior Chief Koinange, despite the challenges, nĩ ndageririe mũno, Ngai akĩndeithia ngirĩndi ĩrĩa ndanyitire kĩhota kwĩhe kamweke ga gwĩtwo university, ona gũtuĩka ndiahotire gũthoma university cia Kenya nĩ mathĩna. Kumania na hau na university onacio Ngai akĩndeithia, ndetĩtwo University of Nairobi, ngĩcoka ngĩtwo University of Eastern Africa Baraton. No nĩ ũndũ wa ũguo tribal clashes ciaumirire, my father ndarĩ no ũhoti na my mother, ngĩteithio nĩ thirikari ngĩthiĩ nja wa bũrũri Asia, ngĩthoma degree ya mbere, ngĩcoka ngĩka affiliation ya masters thĩinĩ wa religion na education kuma Andrews University USA. Kĩrĩa kĩa motivateaga, he mwalimu ũmwe etagwo Mrs. Cheboswon.
day class 2 nĩ anjĩtire akĩnjũria day class 2 nĩ anjĩtire akĩnjĩra ũrathaka na twana tũrĩa tũngĩ tũtũ tũngĩ rĩ ũrathaka na mũndũ ta Mwaũra kana Mĩgwi we no atonye irima rĩa biti 20 enjere mũndũ kĩoro na inũke na mbia no we warega kwĩrutanĩria thĩinĩ wa gĩthomo ugaikara ũkĩhoyaga mbeca barabara ta andũ arĩa wanona mahoyaga mbeca barabara tondũ mena wathe nĩ ndathire ngĩciria ũndũ ũcio na ngĩtuĩka motivated ngĩona kweri hatirĩ ũndũ ũngĩ na my mother onake na my father nĩ mageragia kũnjĩra thoma warega gũthoma ũikara mũtũrĩre mũritũ koguo ngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo intrinsic motivation ngĩona hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩndeithia kĩngĩtũma ndĩke na ndeithia andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tiga no thomire na kĩo. Thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩa university nja wa bũrũri, Kamau akĩgĩa na wendi na rĩciria rĩa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ na kũgacĩrithia mbeũ njĩthĩ mena wathe na matarĩ na akĩhingũra thukuru wake mwene mwena ũyũ wa Kĩawanũgũ wa Ngigĩ. Ndathire ngĩthomera ũtungatĩri na ngĩthomera warimũ ndaũnyitithanirie warimũ wa kĩrathi na counseling na kĩndũ gĩtagwo health psychology. Andũ aingĩ manjũragia ũracoka bũrũri wa Kenya gwĩka atĩa no niĩ ndaiguaga hena kaũndũ karandirika thĩinĩ wakwa njoke thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya njĩre andũ mũndũ angĩrutanĩria Ngai arĩ hamwe nake na ndokire ndĩna kĩoneki gĩa gũteithia andũ a community arĩa twanyitanagĩrĩra nao rĩrĩa twarĩ na mathĩna makanyitĩrĩra my mother amatongoretie na nĩkĩo ndokire thĩinĩ wa Kenya ndutithie iheo ciakwa wĩra iria ndĩnacio hutia andũ thĩinĩ wa community na nĩkĩo ndokire na idea ndacoka kuma bũrũri wa nja ngĩũka na idea ya kwambĩrĩria thukuru na mũno ndambĩrĩirie idea yokire na njĩra ĩrĩkũ tondũ ndonire kwĩna andũ aingĩ mũno matahotaga gũthiĩ university na mena iheo itiganĩte koguo ingĩanjĩrĩria tertiary college nĩngũhota gũkinyĩrĩra andũ acio mena iheo ciao na matuĩke a gũteithĩka na angĩ matuĩke very powerful people thĩinĩ wa community. Thukuru ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgacĩra na gũcenjia ũtũũro wa namba nene ya andũ ethĩ. Ndambĩrĩirie thukuru ya Garrison Teachers Training College kuma 2009 na thaa ici nĩ ndĩrona andũ arĩa magereire gũkũ gwitũ thĩinĩ wa thukuru ĩno na makagraduate mekĩte kĩgeranio gĩa thirikari gĩtagwo NEC nĩ andũ hakuhĩ 600 na andũ acio 600 rĩ wakoraga angĩ nĩ moetwo nĩ thirikari ana angĩ nĩ mambĩtie mathukuru mao ngaigua ngĩkena mũno tondũ ndĩrona that is one of the areas atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ gũtuĩka responsible father na responsible wife thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ĩtĩkia kana ũrege ũyũ to mwarimũ tu ĩndĩ nĩ mũteng'eri wa ũma na anahotana ngerenwa itiganĩte. Mahenya ndambĩrĩirie rĩrĩa ndarirwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ingĩikara ũguo mwena ũrĩa wĩna hinya nĩ ũrĩagwo nĩ mwena ũrĩa ũtarĩ na hinya. Kĩndĩ ĩyo akĩnjĩra mũthenya ũmwe twĩ Eldoret kĩrĩa gĩkandeithia nĩ gwĩka exercise na nĩ ndatũire ndĩrirĩirie mahenya tondũ nĩ rauga nyumĩte Rift Valley na mwĩna history Rift Valley nĩ kwa andũ a mahenya koguo ndĩ primary nĩ twacindanaga na arĩa angĩ tondũ ndakĩrĩ public school na ũndũ ũcio ngaigua ndĩwendete ona ndarĩkia rĩrĩa ndarĩ high school nĩ ndateng'era twĩ senior chief ngathiĩ sports na ũgakoraga nĩ ndĩraheo rĩngĩ tũ certificate nĩ hotanĩte medals 4 igĩrĩ hotanĩte gũkũ Kenya na igĩrĩ hotanĩte outside Kenya. He ĩmwe ndahotanire Kilimanjaro marathon na nĩnjokagĩria Ngai ngatho tondũ ĩyo nĩyo nyonaga atĩ nĩ ingĩabunjire record tondũ twahaicaga Kilimanjaro kilomita 10 na gũikũrũka kilomita 11. Koguo mendo icio ciothe ndoretie nĩ njĩraga Ngai andeithie na nĩ hoyaga Ngai ngagĩa na academy ya andũ arĩa mena mawathe. Nĩkĩ to gũkorwo hena mũndũ ta niĩ ena twana kana mũndũ mũnini na rĩngĩ na kĩheo kĩu no ndarĩ handũ ha gũkĩmentera. Koguo ngĩteng'era no thiaga ngĩhoyaga Ngai akandeithia mũthenya ũmwe ngahota kũhutia brothers na sisters akwa arĩa mena mawathe na nĩgetha onao matuĩke ta niĩ mateng'erage na magagĩteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ategũthomithia kana ategũteng'era ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Rĩrĩa ndarĩ Band Forest my mom ndacagũraga na ciana iria ingĩ koguo nĩ nĩmaga ta arĩa angĩ na tondũ nĩ nyendete kũrĩma he handũ tũrĩmaga nĩgetha ha support cukuru ĩno tondũ ũngĩrora irio ũgĩthiĩ gũcigũra direct nĩ kĩndũ kĩna goro. Koguo hau tũrĩmaga nĩ tũrĩmaga kĩndũ ta dania tũkarĩma kĩndũ ta managu tũkarĩma kĩndũ ta mĩti thoroko na in fact ihinda rĩrĩa twĩnarĩo nĩ tũrĩmaga tũkahota kũiganĩrĩria cukuru na tũkahota ona ingĩ gũtwara thĩinĩ wa job market. Ona nĩ tũrĩ na ngũkũ icio tũteithagia na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa ũrĩmi witũ. Nĩ twendagia matumbĩ
ono gono manini na macio mangĩ magateithia thĩinĩ wa department ta catering. Ndũmĩrĩri yake nene nĩ andũ kwĩĩtĩkĩra ũrĩa mahana, kuona o mũndũ ena wathe kana atarĩ nĩ arĩ ũndũ thĩinĩ wake ũngĩmũteithia kũgacĩra. Ngai ombĩte o mũndũ ena kĩndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mũndũ ũcio ahota kũmũkora ahana taniĩ, moko make na magũrũ kona ta arathua. No he kĩheo kĩngĩ mũndũ ũcio angĩka, ũcio mũndũ atarĩ na wathe atangĩhota gwĩka. Koguo mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũnyarara mũndũ as far as Ngai nĩ amũmbĩte. Na ũngĩrora andũ arĩa mena mawathe tarora nginya ũhoro wa mathako na maũndũ marĩa mangĩ, matũrehagĩra nginya ngũrũndi kuma na nja wa bũrũri. Na kwĩ mũndũ ũtarĩ wathe na agakoma toro wa gĩkuũ a expire, tondũ mũndũ ena expiry date, atarĩ ona rĩngĩ kangũrũndi ona kamwe arĩa arehe. Nĩ andũ aigana mena mawathe ũmũthĩ ũyũ marakũria bũrũri. Koguo tũtige kũnyarara andũ mena mawathe. Ngai nĩ amendete. Na angĩona ũngĩũka thĩinĩ wa family citũ, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ tũhotaga gũkĩta our wives and our children, ona rĩngĩ gũkĩra mũndũ ũtarĩ na wathe tondũ ti responsible. James Kamau aradarĩria ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Na ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thirikari. Nĩ irauga kambuni no nginya mandĩke mũndũ ũmwe wĩna disability. Koguo integration nĩ kĩndũ gĩa bata, gũtukania andũ, kwaga kuonia andũ amwe atĩ me special gũkĩra arĩa angĩ. Nĩgetha mũndũ ũcio wĩna wathe ajoini Garrison agakoraga kwĩna angĩ matarĩ mawathe na magateithania nao na magakũrania me hamwe, nĩgetha ũhoro ũcio wa gweta wa social kana kũiguana wambĩrĩrie kũrĩa tũrĩ, tũtigague ũgũthiĩ kwambĩrĩria mawĩra-inĩ. Nĩkĩo ndambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo inclusive ya andũ arĩa mena mawathe na arĩa matarĩ na mawathe, tondũ ithuothe tũmbĩtwo twĩ mũhano wa Ngai na mũndũ harĩ ona kĩheo kĩrĩa nakĩo. Future yakwa nĩ hoyaga Ngai mũno. He kĩndũ kĩragwo atĩ expiring, kwĩragwo kũrĩa gũndũ gũtongu mũno nĩ mbĩrĩra itanakua. Ngai agĩndeithia nĩ nginyĩre andũ aingĩ mũno arĩa mena mawathe na matarĩ na mawathe, ndĩmamente matuĩke andũ responsible, na nĩgetha rĩrĩa ngakua ũguo no ngorwo ndikaheo kĩndũ, ngakua ndĩ mũiganĩru atĩ nĩ ndahutia andũ aingĩ mũno nĩ matuĩka responsible fathers and mothers. Ona aingĩ arĩa maroka gũkũ thĩinĩ wa thukuru mahingũre mawĩra mao. Tarĩu ongorwo nĩ teaching wakoraga mũndũ to nginya eterere thirikari mwandĩke, nĩ ahingũra thukuru yake. Ongorwo nĩ catering nĩ athiĩ ahingũra kĩmũkawa gĩake. Ongorwo nĩ kĩndũ ta hair dressing nĩ agĩa na hair salon yake na andĩka andũ angĩ. That is one area also of my future, creating job opportunities, kana gwethera andũ arĩa angĩ mawĩra. Nĩ nona Kenya tũrerwo we are hustlers. We are not hustlers. Twĩna resources nyingĩ mũno. Ũngiuma nja wa Kenya toguo Ngai andeithirie ngiuma nja wa Kenya, no ũke wĩna future ũkĩmenyaga twĩna resources tũngĩcirutithia wĩra. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.